Nĩ ũthondeki wa mathandũkũ manana na marĩa makahuthĩka harĩ kumagaria arutwo anana arĩa mahurũkire mũtino-inĩ wa Precious Talent Ng'ando mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ thutha wa kũmomokerwo nĩ irathi. Gharama ya gũthondeka mathandũkũ maya ĩrũgamĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, na rĩu aciari a ciana ici matanyĩtwo gũkamoya mũthenya wa rũciũ na matware nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo kuria nĩkuo mĩĩrĩ ĩno ĩigĩtwo. Tutazipeleka zote Chiromo, from Chiromo sasa ndio tutajua kila mzazi anataka kuzika mtoto wake siku gani. Thabarĩ ya mũico ya kugĩra ũhoro arutwo aya ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na kũrĩkĩra mũthenya wa Gatano kiumia gĩũkĩte kuria o mũrutwo agakorwo akĩhurũkio kwao. Wazazi wanatarajiwa kuwa hapa by Monday at around morning hours ndio tuchukue jeneza zote tupeleke Chiromo wakigoja siku za kuzika. Ihinda-inĩ rĩu ndũgamano ĩgiĩ waki wa thukuru wa mũthingi mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Lenana no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ ũrũgamĩri wa thukuru ũkĩregana na ihoya rĩrĩ rĩa thirikari. Kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa watabanirio nĩ bodi ya thukuru ũyũ mũthenya wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ maiguithanĩirie atĩ nĩ megũteithĩria harĩ gwakwo gwa thukuru wa mũthingi wa mũingĩ mwena wa Ng'ando, no ĩndĩ mũgũnda wa thukuru wa Lenana ndũgũkorwo ũkĩgayanio. Mũtino ũyũ wahanĩkire mũthenya wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ thukuru-inĩ wa Precious Talent Dagoretti na gũtiga arutwo anana makuĩte na angĩ 64 makĩgurara na thukuru ũyũ ũkĩhingwo kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.